no still ni urona ni tondu wa tameria marari nayo ya kuona mbeca ona riu ni urona makora magithi barabara kungania bia kwanza ndirera mu Kenya angikoni uhetwo rithitio ndukarihe twina order igiritie na marithiti macio mothe mwa namba yakwa mundumire tondu yo ni exhibit ya gukorwo ni mararega kuigwa igoti na angikorwo tutikuigwa watho wa igoti ri angikorwo NTSA ni megutuonia atio me above the law ri tutigukenda tuthi igoti-ini tondu gutiri ona thirikari ino ikarite hau ni undu wa igoti ni igoti ria tumire maikare hau koguo angikorwo tutigutia mawatho angikorwo matigutia mawatho maria mekiritwo ni igoti ona ithuĩ tugukiaga gutia mawatho bururi-ini ni ugwathika koguo no nginya mawatho matio kwina court order yo ndiri ireherio ya kuga gutikagie mundu urariha ona 10 thiini wa maundu macio ma speed na ki ni mambe marumirire mutaratara uria wagiririo uria ithuĩ turenda nigetha maundu me tutirarega tutiriga ate mundu undu ucio ni muru no ni wikwo na njira iria yagiriire ti njira ya gutongia andu amwe tutiathondekaga nigetha andu amwe moke metongie na ni turera thirikari ino mweherie state capture thini wa NTSA kuko example njega muno ya kumenya state mundu to state capture ni kuga ate ni kuri ngari ciretwo cia niko maraguithirie mwanake ni undu wa fair mwanake arakua yes ni turi mawatho ma SACCOs no uragirire kunyitwo ni ikanga riu tondu ni rio riuraga rithie rithitwo na mada no ti mwene ngari yes mwene ngari cio agurite ngari nyingi muno na agateithiriria thirikari nigetha andu mone mawira ni wathi wahinga SACCO yo yothe ni undu wa mundu umwe tukoragwo na ikosi cia thirikari ni tuiguaga muthigari ni imwe wa jeshi athioraga mutumia na oraga girlfriend yake na mushinga no tuhinge nyamu ciothe cia jeshi ati tondu muthigari umwe ni rathiri aroraga koguo ri ukona tari niko irateire mbeca nyingi muno ni tondu kuri mundu uri uraiga hinga iyo ni yao ni akabire riko iyo mihinge ngakuria tiriri hari nyoka iretwo nganya ni tuyene iroragiria na kia tano haha Nairobi gatagate SACCO yo ndiri raririo kai Kenya turenda kuga ati kuri andu mekurumirira watho na kuri matekurumirira watho nikio ndakwira no ira operate ni ra operate no mwene yaguire na mwena na niyo mamiguithia igithi na style icio cia kwenda kuonania ati irathie ta nyoka tabi ihuria tiriri mwene no ucio ndagiririe kuhutio iyo nginya NTSA ndingigeria kwaririria thigari citingiaririria SACCO yo ndiri yahutio no ino mwanake mwene akua SACCO yo yothe ni yahingwo kai kuri mawatho ma andu na ni nguria kai kuri mawatho ma andu a Central na andu aria angi amwe no yungi wa Kenya niki uria tutororia na twina right ya kuria tondu watho ni wa mundu wothe angikorwo niguo reko ikoyo uguo iyo icio SACCO icio 96 ni tuwini ciao na itirahutika na nginya thigari itiracihutia riu nikio turoria atiriri watho ni wao thirikari ino yakora NTSA na tutirenda kuigua ndeto turaiguire DG akiaria muthenya ungi ati kwina indo iretwo presidential directives NTSA ikifomwo dia formetwo ni undu wa political ya formetwo ni Jubilee ekuo no matia formetwo ati nigetha marumirire mawatho ma Jubilee ni watho wa gutuma manine mitino na rigi NTSA dia thondeketwo icarie bia ithukume bia yathondeketwo simple to make sure mitino ne yanyiha kana methere andu mawira gutiathondeketwo uguo NTSA tukimiform na ni ithui twambiriirie NTSA koguo ni tumiui in and out na ni tui twamiformaga niki koguo riria moka makona kindu githondeketwo kindu kiraruta wira makanja kuria niko tukuona bia makarekereria taru speed governor ni cieheririo tena gukwira uhoro wa ma niki tondu gwatwikire andu aria marekira speed governor aingi ni agikuyu koguo ri na mukomeni ndahithire riria ri interior aigire mucemanio twari ici eno biacara irutagwo ni mugikuyu na ni ngurehe yakwa ya telematic irutwo ni makavira maya mangi biacara varavara ndi kwenda politics varavara ndi uragaga mugikuyu kana igathi gacagura ikoraga mujaruo varavara yuragaga every tribe koguo riria turaria uhoro wa kunina mitino ya varavara tiga kurora ati no vata ni mitino eno ithire riu magithondeka nyamu makirehe makieheria governor iria ciekiragwo ciari cia micuki nigetha micuki ehere makirehe nyamu tracking ngari-ini umuthi nduthie varavara
ngari irakuhituka wigana na ngari yo yagiru korwo ina speed governor mitino ekaingiha ni tondu ni turagia na competition ni kabira iriku iharia no warehire uyu ari mujaruo mawatho ma mujaruo reke tweherie tungithii uguo bururi ni kuute turaute na maundu maya marambiririe rungu rwa thirikari ino twinayo ukabira ucio kuringana na ukabira ucio na ni ukabira muru muno umuthi ati tondu ni wathura ng'ania niwe watuika DG ona gutangatha andu urandika mawira uria itangathagwo gutiri ni andu makarehwo to ni akabira fulani aya ngi makeherio tungithi uguo ri rucio tutiwe no gakorwo thirikari-ini na akioke eke uguo bururi uyu ni twauthukia ni kunina turanina bururi uyu na aria me thirikari-ini tha ici ni magirwo kumenya uheagwo tamu ciaku na utigirire ni watiga bururi uyu andu manyitanite no ti utige andu ni kurwa mararwa Bwana Kiarie heno horo wigie ureyumirie tondu rauga nginya gutiri no horo wigie kurerikana kwina direct orders from above utiri horo wigie gazettement agikorwo ni horo wigie kwamurwo kwa honge ici na ituration ratariria uguo ni kuga mutikoretwo mugikuruhanio in terms of ta anyitite mikana stakeholders public participation thini wa mawatho maya mothe Bwana Kiarie tariu thie magoti-ini andu othe mathite magoti-ini to tikiarie wiki uthiite igoti-ini yes ni ndirathire igoti-ini ni undu wa instant fines na ndiraheo order yakwa na irarugamia kuri marathire na ti mundu umwe na ndiramacokeria ngatho ni undu wa private inspection yes makiria ma nguruvu ithano na ngamacokeria ngatho ukeyuria tiriri marathi magoti-ini niki undu mwambiririe na gukagia public participation mundu arathi igoti-ini gwika atia andu marathi magoti-ini tondu undu uyu ndwikitwo public participation ni direct orders direct from above na gutiri mundu wagirirwo kwaria directives from the president directives icio nicio irarumirirwo o to uria wonire kwari watho wariho wagiritie kindu gitagwo graffiti na watho ucio wariho na wiho nduri weherio no ni tondu wa president nioka aiga graffiti ciitikirio nikio twina nyoka nikio nyoka ekuraga andu na ndiurio kindu tondu is a presidential directives this country everybody should be under the law no nginya o mundu wothe akorwo thiini wa watho no twavanga ni kuri andu me iguru na ni kuri andu angi magirwo kurumirira mawatho nikio rona maundu magithuka na tha ici ndakwira itari na guoya NTSA under captive ya thirikari nene mareka directives iria marerwo ti uria akenya marenda na nikio gutari kindu kiretwo public participation niki gitumite magoti kugie macira maingi igoti-ini ona magirwo kwiyuria yes ito tikiarie wiki wi igoti-ini tondu we are the founders na ni turona maundu maria marekika haria ri andu marethera mbia turirirwo Kenyans all the macenjie number plates the other day ciekirwo digital uracenjagia na 3,000 ngari milioni 6 marariha mbeca cirathire ko ni digital iri kwirekirirwo tondu tukivanga uhoro wa digital number plate mari mambe mekire kindu gitagwo readers kiria kirithomaga namba icio barabara-ini nigetha ngari yahituka yaku na mbeo ne yathomo tungienda kumirumirira tukamenya yathire ko yekire atia riu andu mambire gwitio mbia mbere ni uronire thina number plate andu matirihaga ti thikari marihagira number plate urihaga mbere ya namba etanoka wagura ngari andu marihite in millions no number plate itiroima niki tondu contract ne yarigire kurihwo maundu maria marikika ti mega na ndiramenya niki thirikari ino ndirona ati maundu maria mareka ti mega na tutigukira ati toni ugwitigira ati ndugekwo uru maundu maria marekika turamera direct on the face it is not good reke watho urumirirwo agikorwo mundu ni aruta mbeca ciake one number plate wa munyima number plate niki mundu ucio athire ngari oya vegi aneo mbia ngari yo ndingithie wira ikomete hau vegi no nginyo manengere mbeca ciao na ni uregire kumanengera number plates tukakiuga atirire handu ha number plates irihwo na e-citizen ri citikirihwo direct contractor to no wagura ngari yaku kanengerwo number plate handu ha ithie through e-citizen KRA yo mbeca icio ogo niyo mekuoya matwarire NTSA maundu maya mothe ni mutururia ni make marekirwo inspection ni kwi muthenya tura proposite inspection yekagwo ni thigari angikorwo NTSA ni maigwa matingiota gwika inspection iri tuticokerie wira ucio thigari itakiremetwo
So twaga kurumirira mawatho na ni turona thirikari ino turenda kuga matirarumirira mawatho niyo marathukia mawatho na ona maundu mangi twarora tukona ona ti president ni andu aria mararuta wira na president tondu meharia koguo niyo maraiga president araugire na president wina mahihi president agukorwo ndoi maundu maya hihi no onake turamwira atiriri kindu giothe gigwitwo presidential directives ni atangathagiri andu ni atigai gutumana tariu gukohe example njega muno mundu uri uraturaga NTSA DG aretagwo George Njau na hatiri maheni kwari na presidential directive athie na mbere nigetha okia fulfill maundu mariku koguo president aramenya maundu maingi ha ni ithui twathire igoti-ini road safety tukiheo nda ya kumweheria kwina presidential directives ya kumweheria kwina presidential directives na ni PS woka gutangatha mucemani-ini wa board presidential directives mundu yongererwo miaka 2 turavunja mawatho niki tondu nake president na directives ciake ri ni ciagirwo gukorwo ci thiini wa watho citiagirwo cikorwo ci nja wa watho no riu ciake na NTSA ci nja wa watho koguo ni turamwira aimire atwire tondu gitumi kia rute graffiti ni twamenyire tondu mwana wake ni athie biacara-ini iyo tugukihitha ni kindu reke twari uhoro wama yes that is the truth tajira no uhetwo wira NTSA ungihutia ngari icio no na hetwo wira no muhete wira iyo niyo twitaga state capture iria matwiraga matanaingira ati Uhuru Kenyatta ni ekite kindu gitagwo state capture turamera riu niyo mena state capture na state capture ya mbere ni NTSA no ngoro do state capture the NTSA wone ginya board of directors andu magiruta wira we have a classic DG koro no waheo mweke arute mitino no yothe ni anina koro no marekererio NTSA ro riu ni twa uria watho ugite rutai wira na watho na ithuĩ tũrĩ thirikari turenda mutwehererie mitino eno ndirenda gukwira DG uria twi nake na board of directors aria twi nao I am telling you mitino eno ne yathira tutingikinya 5,000 no aya mambe mehere koguo na thina ti utongoria wa NTSA utongoria wa NTSA turanegenire tureherio cio reta Njau maundu maria marekeka no maria marekekaga ti utongoria wa NTSA is under state capture ginya yambe irekio mambe mehere matie NTSA irute wira NTSA ndiramera twina parastato nyingi muno Kenya makiria ma 400 iria twinayo tu iroraga maundu ma muturire wa yani maisha ma barabara ni NTSA yo ni matigane nayo nigetha tutigirire mitino ino ni twanyihia tondu ungika mathabu turathie 6,000 mamwaka uyu ni tukuruga 6,000 na ithabu riria tuheagwo tondu twarerirwo andu 4,500 ni marakwite last year ndenda gukwira atiriri warora ithabu ria World Health Organization ritiraruta 4,500 tondu aria tuheagwo ni aria makwira barabara aria makwira thibitari gutikoragwo na report yao na ni waingi aria wiguaga ati critical injury aingĩ mati survivaga kwi mundu ukuaga ona thutha wa miaka 3 na kiria kiamuragire ni mutino uria wekikire niguo wamurehera thina nginya kate akua andu acio othe tutitaragirwo tungitarirwo no wone andu aria marakua ni aingĩ muno na ni tukwenda thirikari ino twinayo yeherere NTSA o toria ma thirikari ya Kibaki yatigire micuki arute wira igitiga aria marutaga wira marute wira matige nigetha at least maundu maria turaikara thi nao tukavanga as experts matige gutwika interfered with tondu muravanga undu mwega ugicoka kurora ukaigua ni utwikire biashara ithuĩ akire kumaka twamakire tuiguite president akianirira etite mathakome na andu othe akaiga inspection cikwanjiriria first July undu tuvangite na tukavanga urio kwambiriria na tukaiga atiriri mutigai kwambiriria na private vehicles ni twambiririe na PSV na ngari iria itathiĩte inspection cia macukuru na tour tondu ngari citithiaga inspection andu maraturaga mariaga mbia na ndaripotete na nganege na media ciothe hindi ndameraga ngari 1.2 citiathiĩte inspection na 1.2 ngamera relates to how much o ngari 6,000 ciokaga 7 billion ici mbeca irathi mihuko-ini ya andu na tondu ngari ci miaka ina itithiĩte inspection na nicio iroraga andu ri ke tutangiambirira nacio tutigirire tondu watho wa Kenya ugite ngari no nginye thi inspection ni ke tutangiambirira nacio ciambithie inspection kamiria twambitie gwiciria oro wa private car ingiri
mundu wagurire ri aimaga gwake nyumba yakinya office ri ekumioyo hwaini ari mihũthĩro hwaini na private car nyingĩ ri cikoragwo cikiruta wira weekend kana holiday niguo mwene ngari yo athiaga nayo no hindi wingi mathaa mothe me wira-ini mathaa macio mangi marathii etoro nigetha karoka wira undu ngimihanania na ngari ya PSV kana ngari ya gukua mĩrigo koguo ona guka undu tuvangite ukanjia kuga ati o mwaka ngari ya mundu ithiage inspection o mwaka rita rimwe ri waiga ati akiri mbeca urenda gutunya ni maundu mariku hihi kuringana na mara inspector thutha wa mwaka umwe after 1 year icio nicio ciuria na nikio twavangite tondu inspection ni twagirwo gukorwo nginya na guideline niki kirarorwo nigetha wewe mwene ngari ukamenya niki giathie kurorwo nigetha ugagithondeka kiria kirarorwo no riu ri maundu maya mothe matire maroka na nikio twaigaga moke public participation nigetha wewe na ngari yaku kiumbe ukamenya inspection nikina nakina kiroragwo koguo uri ikaragwo utigirire kiuru kiu niki tariu watara ngari ya PSV na ya gukua mirigo ri niri indo iria ati no muhaka tariu system yothe ya steering iwe ikoragwo no muhaka tondu steering system engihitia ithuke riria ngari ibarabara ona gutiri undu ungika driver akuaga eroreire na system yothe ya breki icio ni indo iria no nginya cirorwo system ciothe cia maguru ball joint maki icio nicio itumaga ngari ithie inspection na ni kuri equipments iria cihuthagirwo nduroraga na maitho umenye ni kuri equipment nginya iria ithimaga matawa maku kana ni marakana wega na biashara iria nene itumite private inspection iwikwo ni equipments icio na ni toy kambuni iria hetwo igure andu othe magurage kuri kambuni iyo na turoria ni yao ni toy mwene koguo ndakehithe na ni undu ngirokire public andu marie tucire tuge twina South Korea mena equipments ici ni cia raithi reke tugure ici to ni iraruta wira wega no ti tutware Germany ati riu indo iria cikugurwo cikuma Germany na ciriukaga through kambuni imwe tu koguo we waheo ndungigura equipment ingi tiga ugure icio cia Germany uyu kuu ni gutunya Kenya na turamera atiriri a Kenya ni matunyitwo muno no wona tuoka mwena wa road safety ni turamathaitha mehere tondu ha tutigwitikira iyo ni turegete biu ithuĩ twaragiria uhoro wa road safety tutiendaga politics and we are not in politics na tutikorwo na bata na politics ithuĩ wira witu ni barabara tutiendaga kumenya ni kabira iriku tondu mitino ndui kabira mitino ndui we wiu mitino ndui kana wi ndagitari kana wi ruya kana wiu mutino wa gukora na wa gukora na no ugukore every time barabara agikorwo barabara citu tindore wega no ingirurwo wega ni uri mana ngari yaku no ka make sure no wakinya uguo niguo iyo niyo bara itu koguo tweherio horo wa politics to ntronie tukirehwo maundu ma politics ithu tutiri in politics no tukaria ma agikorwo kwina state capture ya NTSA tukaiga there is state capture in NTSA na tukaiga ati president akiumire aige wedari na in involvement president ndari araria ndetweno ona ndagiaria urakuo horo cio na njire hana ati ndakoretwo akiaria hindi ria gukorwo na issue yothe a controversial ndakoretwo akiaria na ta haha turendarie tondu ni turiga ati he is involved turenda ukigia ati ni ndire involved nigetha aria me involved ton turamamenya ri matuire no matumite uguo tu no ni atuire ni undu wa itio tondu hindi ciothe no nginya he thirikari yaku gitio iria iragwatha tutingienda gukorwo ni thirikari turahura no nayo thirikari ri ni uheaga mundu gitio akuhe gitio yatwagira gitio tutikumihe gitio that's a fact koguo ri ni matuhe gitio uguo ni president ni ukeige ndaigo NTSA ni ndamarekereria ona agikorwo ni mwana wakwa wina matatu ciake iroraga andu na ni mwana wakwa yoraga andu onake ni aikio thiini uguo no guo turenda he has to declare ni thiu twamuheire wira ni mukenya wa muheire wira na aheirwo wira ucio aturoreirwo the ti mwana kana family kana andu wao acha aheirwo ongoze Kenya na thiu tutire in politics na nikio rigwa gikuria atiriri mweherie politics tondu riu mwenda ni tukurehe politics tondu tureyuria kamera ici irekirwo central niki iregete gwikirwo njira ya Naikuru niki kuri andu ao mathiaga o weekend magitengeria ngari irarega gwikirwo kuu niki turekirirwo o central why ikicio nicio ciuria turageria kuria niki hatire kamera cikiritwo barabara ya Naikuru hatire kamera hau ira ona iraruta wira ona emwe
ona yambiririe gitaru yagereirwo yes ithuĩ tũkĩwĩcikĩrĩitha tũkĩ harĩa hothe irĩ ne ĩyo njĩra rĩu ĩnyitĩte ĩno tũmĩtaga Southern Bypass harĩa gĩtarũ hau no hena ng'ima kũu nĩkũ after gĩtarũ gũtirĩ ĩngĩ rĩu maraiga nĩ magekĩra mũrarega kũgeria pilot na kũu nĩkĩ no nginya mũgerie pilot na gĩko agĩkorwo no marĩ ngari mwenda tũrehe politics nĩ tũkũrehe yes na tũkona tarĩ kũmenwo tũramenwo kana ta andũ aitũ nĩo marendwo mbeca ciao tigirire nĩ cianyarirwo gũgĩthira mũgĩkwa akorwo ndarĩ kĩndũ biacara nĩ twahingire tũrekererie irĩu yes we heno horo wĩgiĩ nĩ wakorwo ũkĩgweta angĩkorwo nĩ thirikari ya Mwai Kĩbakĩ ũrĩa maũndũ marĩ hĩndĩ ya mawatho ma mĩcukĩ na nĩngĩenda ũkorwo ũkĩringithania nginya kuma kũrĩ president mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta twĩna president William Ruto kwa ihinda rĩrĩ tũngĩkĩruta mũtondo-inĩ ũyũ kũringana na ũguo ũrauga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩtũingĩrĩtie twĩ ta andũ Twitter a Kenya mawatho maya rũhonge rwa NTSA mawatho ma gũbora a Kenya to put it simply rĩu thirikari tuge thirikari ĩngĩ nĩ yoerera kuma kũrĩ president William Ruto angĩkorwo nĩ 2027 kana 2032 ta tũtarĩrie na tũcorere mbica ya gĩbarũa kĩrĩa gĩgakorwo ho hakũruta maũndũ maya mothe mohanĩtio Wanjikũ in terms of mawatho ma barabara NTSA harĩ kũmagarũra thirikari ĩngĩ ĩgĩkoerera 2027 kana na 2032 reke tuge maũndũ ma barabara ĩkoragwo ĩ goodwill ya thirikari kũnina mĩtino tũtanamba gwĩciria tũkũmĩnina atĩa no nginya hagĩe kĩndũ twĩtaga goodwill ya mũndũ ũrĩa ũratongoria thirikari hagĩa goodwill mĩtino ĩcokaga thĩ na nĩkĩo wonire Kĩbakĩ hĩndĩ yake mĩtino ĩgĩcoka thĩ nginya 1,800 mwaka kuma 3,000 ĩkĩharũrũka nginya 1,000 hĩndĩ ĩyo mĩcukĩ arĩho nĩkĩ because of the goodwill tondũ andũ arĩa wahe wĩra nĩ wamatiga marute wĩra na mena mawatho waga ku achieve ndũkũruta wĩra ũyũ na ĩyo nĩyo twĩtaga ũkarora mũndũ araruta wĩra atĩa nĩ are production yake ĩhana atĩa kwandĩkwo NTSA ti kwandĩkwo NTSA gũtuĩke nĩ wandĩkĩtwo NTSA acha nĩ kũ make sure accident nĩ ciaikũrũka ĩyo nĩyo ndawa na rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thaa ici ona thirikari ĩrĩa ĩgũka kĩndũ kĩa mbere no nginya yambe yeherie maũndũ maingĩ mũno wa mbere interest cia andũ ciambe ciehere twambe twĩcirie ũhoro wa interest ya mũkenya wa kawaida tweherie gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ tondũ tũrenda kũnina mĩtino rĩ no nginya tũhihinyĩrĩrie Wanjikũ ahihinyĩrĩke nĩgetha tũmwehererie mĩtino ĩno aca Kĩbakĩ gũtirĩ mũndũ ahinyĩrĩirie Kĩbakĩ ona ndatũrehire nyamũ iria ciĩkuo mũthĩ tondũ ma nyamũ iria ciĩkuo cina goro mũno ũngĩrora governor yarehĩtwo nĩ mĩcukĩ mayarĩ raithi mũno mũndũ wa matatũ kana mũndũ wa ngari renewal arĩhaga 3,000 mwaka ĩrĩa ĩkuo mũthĩ mararĩha 7,000 nĩkĩ tondũ mũrigo mothe ũracokererio Wanjikũ nĩyo nĩ renewal na gadget ĩno nĩ yekĩrirwo ararĩhio mbeca icio nĩkĩ nĩ magoti marĩa mekĩrirwo andũ arĩa marekĩra nyamũ icio magoti marĩa mekĩrĩtwo na gadget ĩno ya safety rĩ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na magoti yagĩrĩirwo gũkorwo tondũ nĩ ya gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũratwara ngari kana nĩ kĩndũ nĩ gadget ya safety tukaiga ona arĩa mareka maũndũ marĩa mareka marore maraweka for how long megũthũkũma mbeca for how long tondũ rĩu ithuĩ tũgĩthio na magoti-inĩ tũtirathi magoti-inĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kũmagirĩrĩria nĩgetha maũndũ maya matige gwĩkĩka tondũ magakorwo mena hinya kũmaruta koguo nĩ marore meyũria atĩrĩrĩ kana kaũndũ gakoreka nĩgetha gakũhe mbeca rĩ nĩ karateithia mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ karateithia kana we ũrenda gũthũkũma mbeca ciaku na maũndũ makonainie kũnina mĩtino ĩno rĩ to nginya wĩtie mũndũ mbeca nĩ tũhutie tu mawatho ma mĩcukĩ gũtirĩ handũ hetagio mbeca mawatho ma mĩcukĩ twamateniki nĩ hamaremirwo na nĩmo marutire wĩra na nĩ monekire na magĩka maũndũ manene kaũ tangĩhirie tondũ Kenya thĩinĩ wa Afrika nĩkuo kwĩna mawatho maingĩ mũno ma barabara na harĩ o watho nĩ ũrona kũrĩ cartel ĩkoragwo ĩikarĩte ĩgũthũkũma kĩhau na kĩrĩa marathũkũma ha kĩratwarirwo Wanjikũ kĩratwarirwo mũndũ ũcio wa matatũ agũrĩte matatũ ateithie thirikari kwandĩka andũ wacoka wa mũigĩrĩra mĩrigo
tau turamoririe kiuria kihuthu muno Murkomen ni agitwira twikire kamera na twikire ngari-ini na gwikirwo nyamu iretwo telematic tukamuria telematic ni ki tondu ari ni tuthiete cukuru ni twi thiini wa committee ya KEBS ni ithuĩ tuthondekaga telematics ni ki warora standard ile iho ya speed governor ni telematic makagarura githwe riu rero telematic mundu uyu wa ngari akorwo na governor acoke ekire kanyamu kangi karetwo telematic na ciothe ni irahuthira sim card ciothe ni irarihirwo airtime wiuria atiriri niki kiratuma uhinyiririe mundu waku niki kiratuma uhinyiririe mundu wa biashara niki kiratuma umuhinyiririe ke tutangiuka na mawatho mari very simple ma micuki ona andu ginya thigari ni ciitigagira kuoya bia barabara ni ciitigagira tondu o acio no maraiga wa munengera mbeca icio niki ngari ikite uratukua na ngari njuru niki wahakana niki ginya thigari yitigira kuoya bia ke tutangicokio mawatho macio tutige gwikira maundu maingi ma kunina andu twambe tuyuria atiri tondu watwara ngari personal ni cigana ciuragite andu ndrore ithabu uria riroiga ndwambe wike ithabu uge atiri andu ingi maroragirwo niki ni boda niki tugwike thiini wa boda ari angi marari pedestrian ri ekate na personal car ni hamorania na personal car ni ngari iriku ciuragaga andu ni nguru kana ni njeru thiini wa mwaka mugima weka mathabu macio kuna atiri ngari iria njeru ni ciroraga andu tondu niwe rathi speed area yaku i nguru na ni uretigira ndigatengere itige ciuma barabara ri ona yo ragitigira koguo ungirura na ithabu riri ni ruriagirirwo gukorwo rigiko ni thirikari na bwana Kiari hena kaundu turona na thirikari no horo wigie gukorwo makihofaniria maundu maingi etago ni wakorirwo kigweta horo wigie gikorwo ni horo kamera icio gwikirwo kundu gutiganite digital licenses maundu mau mothe ukona maundu maya marekwo etago ni mauma haha ni mwathie haha ungikorwo ni horo wigie inspection ya ngari kiumbe ni mwathie haha ni mwathie in terms of niki handu ha kurora tondu ugiko nduri ona we mundu kiumbe ri ona mwe gurufu ri muroraga niki turenda ku achieve nigetha mukarora maya ni tufatie gwika nigetha tu achieve kindu giki no thirikari no ikoretwe gika maundu ta kiundutho mukahofaniria maundu maingi it's like what is your goal at the end of the day koguo thina munene ni uri thini wa ministry ya ukui transport thina munene president thina munene hongecia what is the problem tondu matingihofanirie maundu maya mothe kana at the end of the day matiri na common goal kana kindu kiria marenda ku achieve reke nyambe ngwire maundu maya mothe matiroka ni undu wa kindu kingi ni ukoroku wa mbeca tondu mbeca nicio ire ndu irutwo mwananchi wa kawaida arutwo bia na ni ngukuri kana mbeca cia bururi uria cikuiywo gitumi ngukuria wega kiuria na ni tumoritie na matiri matucokeria muramba gwikira kamera ingi ciake twina kamera cia huthirire billions na ni thirikari yarihire Safaricom nduthie kundu kuingi gwikora kamera icio ciekirwo mahaiwi ciekiragwo ni Safaricom kamera icio makiuga ni cia security tukamuria atiri kamera ino uraita ne ya security ri kaitangihuthirwo na maundu maya handu ha tuhuthire mbeca ingi na thirikari ne yahuthirite mbeca icio ri twambe twike pilot na kamera iria ci barabara why can't we do pilot tutanamba gwiciria uria tugwikira kamera kuma Mombatha nginya Nairobi kamera icio gwikorwo kuma Mombatha nginya Nairobi no urariha akiri Wanjiku akiri mbeca iria turaruta akiri taxi citu akiri taxi cithi na mbere kuongererwo na gutiri ndawa mathibitari maundu maingi ni marendekana ciana ni irenda capitation ka tutangiamba gwiciria maundu macio tucoke tugie atiri ni turenda safety na tondu twina kamera cikirirwo ni Safaricom uri ka tutangiamba tucihuthire kwina ngari already cina governor thiini riria waiga no warehe ngiri wera waiga ikirwo no na we thirikari nduguragira andu wera mwene ngari ni kiathia kure athia kure ingi ekire ngari ni yake expenses ici igakorwo cia iguru muno na warora mawatho maya ni mara contradict mumenyewe na twagirirwo tukamenya atiriri uguo waiga turanyitaniria maundu maya turamanyitaniria niki tuoka horo wa safety katutangiamba na twina figures katutangiamba kwiyuria ni handu marakua muno tuthondeke hau niki kiratuma andu makue handu haha hena design ya barabara ni thire ni uikaine andu aria yanoraga
Kaĩ tũtangĩamba kuga atĩrĩrĩ handũ ha kwamba kũhũthĩra mbeca twĩ thirikari kwamba gũtengerania na kamera rĩ, kaĩ tũtangĩamba gũthondeka nithi. Twĩna black spot 296. Rĩu nĩcio tũtũire nacio. Rĩu nĩcio ongereire cie kĩndũ 500 tondũ irokaga 470 something black spots. Black spot icio gũcieheria gwĩtwo black spot rĩ, ona ndũngĩhũthĩra mbeca nyingĩ ta irio gwĩkĩra kamera. Na black spot ici ĩtagwo black spot tondũ nĩho andũ makuagĩra. Na we wĩ thirikari ugacoka ugatwĩra nĩ black ũgetĩkĩra atĩ ũmenyage no mũkwĩre hau. Na warora nyingĩ rĩngĩ nĩ design ya barabara ĩtangĩria mbeca nyingĩ gũcenjia. Twambe tweherie black spot ciothe nigetha Kenya tuge atĩrĩ tũtirĩ black spot yo na ĩmwe. Gũtirĩ handũ mũndũ agĩrwo gũkwĩra design ici ciothe nĩ twacicenjia. Rĩrĩa mbeca irahũthĩka ũguo rĩ, o Mũkenya nĩ ekũigua iganĩire. Twĩna guardrails ta ici ikoragwo Thika. Icio guardrails ona ũgĩthiĩ China nĩ cieheririo thĩinĩ wa mabarabara maingĩ. Tondũ nĩ cuma na ũgĩthiĩ ũmĩringe ĩhingũkaga ĩkaingĩra ngari-inĩ. Nĩ tuonire gavana wa Nyeri agĩkua. Nĩcio ciamũragire. Ena ngari njega mũno Mercedes. So tũbange atĩrĩ tuone nginya guardrails icio rĩ, kwĩna mawatho mathondeketwo nĩ KEBS ma guardrails ici kaĩ tũtangĩeheria. Thaa ici tũraria nawe KEBS nĩ mathondekire watho wa reflectors. Reflector ĩrĩa ithondeketwo watho ũcio ũngĩrũmĩrĩrwo ndakwĩrwo na ngari nene ĩngĩrũgama barabara ta maka ndĩngĩũraga mũndũ. Nĩkĩ? Tondũ wĩ driver ngari yaku ya mũrĩka nĩ kuona gwĩ kĩndũ kĩ mbere no rĩu rĩ wonaga tarĩ njogu wacemania nayo o rĩmwe. Tondũ nginya ngari yaku ĩrĩa matawa makinyĩte rĩ ndũrona nĩkĩ kĩ mbere yaku. Speed ĩrĩa ũthiĩte nayo ũgũthiĩ ũingĩrĩte ngari yo thutha. Na ngari ĩno rĩ ĩkuĩte mĩrigo nĩ yathũka ndereba ndangĩmĩigĩrĩra kĩande. Barabara citũ rĩ ona itikoragwo na handũ ũngĩhota kweheria ngari ikare kando. Ĩgũikara barabara. Mũndũ ũtoĩ rĩ ciũragĩte andũ aingĩ mũno. Tũgĩthiĩ I was in the technical committee tũgĩthondeka reflective material. Na yarĩ ngari igakorwo ithiũrũrũkĩirio nĩyo. Nigetha wĩ ndereba ona ngari yaku itarĩ na matawa mega ya mũrĩka ũguo reflector ĩyo ĩgagũcina we ĩgacokia reflective kwĩ ngari yaku. Ũtarĩ mwĩre nĩ mũndũ ũkamenya harĩa he kĩndũ kĩrũgamĩte mbere. Ona wĩ speed ĩrĩkũ ndũngĩkinya mũndũ. No tũtirenda kũhũthĩra icio. Kenya twĩna kambuni irathondeka nyamũ ciĩtagwo cat eyes na marathondeka na waste. Cat eyes nĩ iria ciĩkĩragwo barabara cia gũteithia mũndũ atige one bara. Na twĩka mathabu maitũ ũtukũ nĩguo andũ aingĩ marakua. Marakua nĩkĩ? Tondũ mũndũ ndarona barabara nĩ wacinwo. Ũngĩthiĩ handũ hena cat eyes ngari yaku ndũngĩmĩeheria barabara tondũ ĩgũthiĩ straight. Kambuni ĩyo ũrathiĩ ũgakora wathi kũrĩ andũ a Kenya maramera twenderiei kambuni ĩno tũtikũmũhe wĩra kaba metie cat eyes mũrĩmo. No matikagũrĩre mũndũ ũyũ wĩ Kenya na mũndũ ũyũ wona heo wĩra ekwandĩka andũ igana. No ũrenda mũndũ ũngĩ andĩke andũ na kũu nigetha mũmagũrĩre nigetha mũhote kũiya. Rĩu rĩ nĩguo tũriga atĩrĩ corruption ndĩrĩ thĩinĩ wa corruption ĩgathira rĩrĩa anene aitũ makanina corruption. Nĩguo tũra tũtengeranagia gũkũ tugaga corruption. EACC nĩ maremirwo nĩ wĩra. Ũmũthĩ ũyũ wathiĩ EACC nĩ ndĩmandĩkĩire marũa. Nĩkĩ gĩtũmaga EACC rĩu tuonaga mũgĩthi gũtengeria mũthigari ũrĩa ya ciringi 50. Ithuĩ tũrĩ road safety tũmũreheire kũrĩa mbeca iraiywo gũkũ NTSA mbeca cia inspection iratũmĩrwo na beno irarĩo nĩ ng'ania matingĩkinya hau. Matingĩkinya. Nĩũrona kũringana nawe maũndũ mau tũrakorirwo tũkiona mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ũhoro wĩgiĩ mbeca icio cia fine icio gũkorwo igĩtũmwo kũrĩ accounts private ũkona ĩrarehe cherono ũkona ĩrarehe rĩtwa rĩrĩ. Nĩũrona ta hena ikinya o rĩothe EACC gũkinyũkia? EACC ona wĩkoragwo wĩ under state capture. Gũtirĩ ũndũ EACC ĩngĩka. Tondũ korwo no meke ũndũ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa aingĩ me NTSA mangĩrĩ anyite tondũ nĩ tũheanĩte nginya evidence ya mbeca ũrĩa irathiĩ. Hatirĩ EACC ĩyo nĩ yathirire ĩyo nĩ yaikirio mũhuko. Mahũthagĩrwo kũnyita mũndũ wothe wĩ against state noti atĩ wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo. Nĩyo niĩ ndĩmeraga atĩrĩ ndwara igoti-inĩ tondũ ndĩna exhibit ya marũa marĩa ndĩmandĩkĩire na ngamonia nginya namba ya thimũ. Rĩu rĩ account iria iroya mbeca rĩ EACC rĩ ona through Safaricom rĩ andũ acio makĩagĩrĩrwo korwo marĩa nyite ũguo rĩu tũraria nawe. Mbeca ici nĩ maricivire
wiki igiri tu riria mbeca ici iroirwo maraingĩririe 21 million na nĩ wiki igiri 21 million thikũ igiri icio mbeca nĩ imagũrũkĩtie na twarũmĩrĩra tondu marambire gũtwĩra hihi nĩ andũ marathondeka andũ fake ithuĩ tũtirũmagĩrĩra kuga andũ fake ithuĩ tũingĩrĩte nginya system-inĩ ya NTSA nĩwe ra generate tigiti icio ya NTSA through pesa print nĩwe ra generate me thĩiniĩ ti mũndũ wĩ nja nĩo koguo no mara direct mbeca ici gũthiĩ gwĩ Cherono tondu Cherono nĩyo gũtuĩra mbia ici yes koguo Cherono no okire akimenya system cia NTSA ũrĩa ihana ati nĩ ekuoya kamera na yuke igire system-inĩ yaku ya thimũ na njĩra ĩrĩkũ ona itirĩ iraruta wĩra gũtuĩke atĩ mĩkora nĩ yamenya ũrĩa gwĩka atĩ hatirĩ mĩkora twenda kũmera gũtirĩ mĩkora nĩ NTSA we ningĩ ndokorwo gĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ tondu maũndũ maya mothe ona makĩgathĩkagwo hena ũhoro tũrenda gũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ statistics ciĩgiĩ mitino ya barabara ũkĩringithania tuge from 2020 nginyagia na rĩu kũringana nawe statistics cihana atĩa mitino ya barabara nĩkũ kwĩhĩrĩirie mũno makĩria nĩkũ ũrona ta inyihanyihĩte gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ hihi nĩkũ ũrona yambatĩrĩte na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ hihi reke nyambe ngwĩre kuma mwaka wa 2020 yes nginya 2022 mitino nĩ yokĩte ikanyiha nĩ yanyihĩte na nĩ yanyihaga o mwaka twatangathĩrwo percentage fulani nĩ yaikũrũka tondu stakeholders nĩ marutaga wĩra hamwe manyitanĩte no kuma mwaka wa 2022 maũndũ maingĩ nĩ mathũkire mũno makĩria tondu ũmũthĩ no ngwĩre ugakora mũcemanio wa stakeholder ugukora muno wikagwo ni andu matatũ na ti andu othe matatũ ni selected groups yes na selected groups ici ni tumoi nio turakorire marari na insurance irari andu iranina irari andu ocio ao a matatũ iranina no turaigua nio marathondekete mugomo no maraheirwo brown envelope migomo ireherio riria andu nginya makuite na andu nimetikirire ni tondu wa kindu gitagwo maguta no ni mathi maheo mundu 500 tondu yo niyo riboti ire twakinyitire ndageragia kumahurira thimu thikũ ici matioyaga tondu mwatuma a Kenya makue niki wa mbere mwetire mugomo ucio niki kai mutangiatiganie na mugomo ucio yes mwawitagia nigetha muheo bia so twaima haha 2022 maundu ni makoretwo me maritu muno tondu ungitara ni twanegenaga hindi no covid yoka tondu tuonaga covid ndioragire andu aingi ta mitino ya barabara no riu tuoka kuma 2022 ndenda uthio kiroraga uri ithabu rithiete wathio kona 2022 ni twakinyitie andu 3,900 tugiuka 2023 ithabu ndakure mathabu maria twaheagwo ni NTSA no twathi WHO mari iguru wathi 2023 ni twakinyirie andu 4,000 twathi 2024 ni maretikirire magitikira ni makinya 4,000 na kindu turoka 2025 matuheire ithabu ria andu 4,500 uguo ni kuga atiriri namba ithiete ikiongererekaga namba eno irongerereka niki wamuria makaiga ngari ni cingihite barabara to me ngari cingiha barabara niguo mitino inginyiha tondu ngari cingiongerereka barabara niguo mitino yagirwo kunyiha tondu riria ngari cinyingi barabara gutikoragwo speed ungithi barabara ina ngari nyingi ndungiona mitino ya kuraga andu no ungithi barabara irakirwo itari na ngari mundu akinyite ginya mwisho koguo chances cia mitino ikoragwo iguru muno chances cia mitino ikoragwo iguru muno na nikio uigwa mokomeni muthenya umwe atwirite ati wona meka mathabu mao barabara cia tiri itiroraga andu cia rami nicio iroraga andu tugikimwira tweherie rami barabara ciothe tugicitue tiri nigetha andu matigakue so that is not a good reason wagirwo kumenya niki barabara ino yagirwo gwikwo atia na example ni ta gwikira kamera haha Safari Park gwikira kamera Safari Park ya wira uriku let's be very sincere ni ngari cigana cikite accident ha Safari Park wagirwo guthi haria mitino ikikagira
ukamenya hana he mitino mingi muno mugekira kamera nigetha andu othe makamenya na ti kamera cikuhithwo na tutikwenda maheni ati ni turikirite signage ikirwo undu mu Kenya ekuona ati haria ndirathi gukinya ni ha 50 angikorwo vata waku ti guthondeka bia tondu ndwagirwo gwikira mawatho ma gucaria bia kuri andu nigetha matunye bia na nikio turiga gwikira kamera super highway kuu ni gutunya andu bia no coke omikire 50 super highway watho wayo githondekwo speed ni 110 koguo na iyo niyo speed ya gari nini ucoke wikirire andu nyitagia andu hau to ni makiritie mundu eite ugakorwo kiona karithiti kau turithiti tutu turaheanwo nikio twendaga public participation nigetha tukamenya niha ni fine ya mbeca cigana to taru fine urakora he mundu hetwo 10,000 he mundu hetwo it is not something yaririirwe kamenyeka na riu maundu mangihana oguo ri ndungimenya na thini wa bururi witu na mawatho maitu undu wothe ugikika Wanjiku ni agirwo korwo akimenya to niwe wagirwo korwo akirwo mawatho maya to niwe wagirwo kurumirira mawatho no mutingithi muikare handu obici mugoka na mawatho urarehera Wanjiku nigetha tumurie highway wekira kamera yake wekira kamera highway niki twina varavara iria tui notorious na kuraga andu warega gwikira kamera icio kuu niki waturehera Thika super highway yake watwikirira expressway ino magikirite ginya expressway expressway ni magikirite haha upper hill ino tumitaga kiria museum uguka kunyita haria guthikiria magikirite hau urekira kamera ya kunyita andu niki uguo ni kuonania urekira kuria we urenda guthondeka bia ndunekira ni undu wa safety wikira tondu he mbeca urenda na maundu maya mothe tungikara thi twarie ndukona mundu agithii gotini tondu undu ucio ni muiguithanie ni andu no ru kaundu gothe kareko ni NTSA ni gatengeririo igotini kaundu gothe kareko ni NTSA ona karia kega ni gatengeririo igotini na ni twagirwo tuikare thi turi ya Kenya kwi maundu macio mothe murona magiuka ti moru ni gwikwo mareko na njira iria njuru no ni maundu mangituteithia muno mangikwo na njira iria yagirire na ithuĩ tutirarũa namo aca ithuĩ kiria turarũa nakio ni njira iria mararehe nayo iyo niyo turona ina ungumania. Okay. Bona Kiarie he nondu wakorwo gitariria ni wakorwo kiwa hindi iria mundu gwitwo Murkomen ari minister wa transport kwa ihinda riri ni Davis Chirchir. Na nitukoretwo tukiona na thirikari ona ya President Uhuru Kenyatta na tugakorwo tugicompare gikorwo ni thirikari ya mundu gwitwo Mwai Kibaki na riu thirikari no ya President William Ruto. Ohoro wigie andu aria maraiguo gutongoria honge itiganite kuringana nawe ukona mundu uyu hatiri undu owe thiini wa ruhonge ruru ndari akorwo sector-ini ya ukui ndari akorwo sector-ini ya ugima wa mwiri ndari akorwo sector-ini ya mahinya maria hinya uria huthikaga ndari akorwo sector-ini ya fiu no ni athukirwo sector no ukarigwa atiriri mundu uyu ri ekwambiriria ha kuringana nawe ni ukoretwo kiona ta thirikari ya President Ruto ikoretwo githukira ma CSS na muno makiria a ukui ituro ici na jireria yagirire kana kuringana nawe ukimathima ni magirire ni makoretwo magirire reke nyambe ngwire atiriri na tuthi na thirikari ciothe tutikuga ati no thirikari ya Ruto yes ni twagirwo kurora ministry no yokuire andu aingi mameneaga mundu uria confident nawe tono yo ministry iria ibeca nyingi cingionekana raithi okay beca cia naihenya cikoragwo in the Ministry of Transport cia raithi muno na itire maundu maingi koguo hatikoragwo na undu muno makiria horo wigie wigiririku na horo wigie umenyeru wa wira ucio gutiri tondu mundu igaga mundu uria meguthukuma mbia nake ona na ndenda turore nginyo na thirikari iria ciari ho previous ni tuonie mundu wetagwo Macharia no at least ugakora atirire hakirio na interest ya BI no ni marahota gukinyaniria ni urakinyaniria kaundu yes tondu ta micukia gikirwo hau ni Kibakiri ni performire uria wothe kuhana he did perform ona Kamau uria wetagwo Kamau ari ho hau he did perform no ru wacoka woka kuma haha kwanza na reke ngwire na inegene ritu ni twanegenaga wanengera wakiri Ministry ya Transport eke atia wamunengera niki wamunengera ni undu wa interest ciaku no ti arute wira tondu mundu uyu ri athomeire mawatho hatiri undu ona umwe oi wa engineering
micemanio ya barabara yoka kwario kana ya reri no aikarire haria eragwo no ndangĩaria tondu hiri we nĩ wakiri haria harenda engineer uraikara mukimwira ni aramenya to ni athomete ena degree ena diploma ya engineering koguo ona guthi kurora barabara ndekunidi gutinda agita ma engineer ni ararora akamenya ha hena drip ha ni harenda gucenjio the same na ministry tuge ya education ni ukurura no uraiga hau unguru ni ministry ya health urakirura kana mundu ucio tukiri na qualified doctors so much qualified agiginya ni maritaite ko tangihe mundu wina ujuzi ucio handu ha kunengeraga andu tondu ni akwanyu na andu acio matinge perform. We have totally failed in these ministries. Totally failed. Twari na mucemanio na Murkomen etete andu metagwo stakeholders and we went ithu tutietetwo and we are stakeholders no ria twamenyire tugithii na ngitonya mutetetwo na mugitonya na tugitonya and then I took a microphone and I asked him who are these stakeholders. It was live. I are these stakeholders ithuĩ tu stakeholders stakeholder ni mundu wina matatu agurite kuma fleet ya 10 20 na meho na igana they are there waturehera broker nicio coka kwaririo horo wa mundu wina matatu and I mentioned them we ukoragwo wi route manager ni ngari na tu NTSA njikirira inamba nyonia ngari KAB ne yaku turutirwo system ni yaku na njireriko so mucemani cio warehirio rugari wari munene muno na ngira CS you know it is just because you are a lawyer na ni urahenio but twina mundu uyi ni ekurura amenye aya taru stakeholders are transport ri wathie njira ya western ri makiwikaine ugakora ngari ri thiaga western cikiwikaine ucio mwene angitwo ri araria tondu ni oi mbeca iria igereire ngari imwe irathakira milioni 12 kuingira barabara iyo bathi nigetha ikorwo i barabara nena bathi igana rimwe ni mbeca cigana mundu ucio igereire akiaria taru acio riria turaria nao ukoraga ona niwe wina bata ngari yake ikirwo governor na mekirithagia ndikwenda ona ikira 70 ni ndikwenda ngari yako igatengera tondu aratara hathara iria ingiuka no warehe broker akoragwo stage wira wake arenda ngari no thie squad cigana ona nigetha ona akioneka nyamu ona arenda ikirie koguo akiaria na andu a governor acio ni thukuriwe so this is something uguo riurega ti ati ni kindu gitari ho ni uraigwa ginya in many ministries andu magi complain waturehera u riu ni turona ministry nyingi iria ikirwo ni undu wa kumenyana tondu nie no njuge Murkomen ndagirire ministry yo nayo ni ndaugire chill ndagirire ministry yo na kugiaga thina na nikio riu ministry ihuraga tondu nie ndamandikagira marwa na ngamera ndagirire agirwa sherio ka ministry kangi ino ministry ndikwenda mundu urathaka ikwenda mundu uramenya uri hana tondu turario horo wa mioyo ya andu mundu urathiurwo tondu micuke ingirago wakora ni athire kana mundu administrative acio nio magirwo kuheo itiriko tondu ni mundu urathi tariu micuke atonyaga ginya ngari agikira ngobia ukamuigwa ni ahaicire bathi ya guthi Mombatha ona matiramenya ni micuki wi thiini mari menya riria mari kinya Mombatha magitwo cira tondu ni yonera no riu twinao ndukamaigwa makiaria accident ni accident iria ndaiguire iria Murkomen ndaiguire aria ni iria yoragire andu akwao road ya it's funny you mention mundu gwitwa Murkomen no hatiri handu ndiraigwo kiugo horo wigie mundu gwitwa Davis Chirchir tondu na ndaragia Chirchir ona niwe makiria Chirchir aragia uhoro wa airport no ria airport iguthondekwo tondu kuu nikuo mbeca ire no uhoro wa varavara kana mitino yoragire andu ndukaigwa mundu ucio arugamite akaiga no it is an end na nikio ndakwira uhoro wa leadership ni tuonaga Kibaki akiuga ndekwenda kuona mitino ukaigwa rugamite ni tuonire Uhuru akiaria in fact ona Ruto twaigwa akiaria uhoro korie mitino araririe hindi ria arathire guzindua private inspection na nyamu cia kuoya mbia hilo niguo araririe no tutiri twaigwa mutino wikikite tukaigwa na ndirakwira umuthi president akiuga ndaiga ndikwenda kuigwa mitino those words as a leader
of this country mitino ne yathira kanua gake tu. Nimesema na nimetoa instructions, accident ikifanyika lazima nijue kwa nini na mtu ataenda. Ni president wa igogu mitino yagithira hiyo niyo itagwo goodwill. Goodwill yo tutiri tondu andu aria mokite maraceria atiriri NTSA ri ya fomirwo niki ni hatungithondeka bia ta ni twambe tucore ni ha bia ire ha inspection hena bia na wira ucio ni ithuo tukuoya ta riu ni tui andu aria mahetwo inspection icio ni tui ni igana na ungiuria marumirire category iri kukoheo hatiri ungiuria pesa print handu mekirwo interview hatiri handu hari na competitive ya guthondeka license driving license hatiri. So we need a competitive nigetha mundu uri uroka haria agakorwo ni mundu nginya Kenya ni mona ni mundu ungimarutira wira. Thengio muno makiria Bwana Kiarie, tukirikiririe hihi na njira nguhe ciugo ciaku cia muthia na muno makiria kiria kirabatarania thini wa ruhonge rwa NTSA nigetha Akenya makorwo na trust iyo thini wa ruhonge ruru na ona angikorwo ni safety ikorwo igicokerera thini wa barabara citu. Bwana Kiarie, kiugo giakwa ni tutige kurora thirikari tondu ni ria mutino wekika niwe we urathikiriria mutino niwe urakora riria wathie thibitari niwe urariha mbeca icio riria mundu waku agia na mutino niwe urathi kumuthika. Ndaguthaitha ta ni tutige kuigua ni twiga thirikari ni ireka we ureka atia tageria kurumirira mawatho tondu mawatho maya ri ni maandike we mwenyewe ithuĩ tungitikira kurumirira mawatho ona tutekurura muthigari tutekurura NTSA tutekurura CS tutekurura uria NTSA ireka ithuĩ enyewe no tunine mitino ino. Koguo ndiraguthaitha o hari ori akorwo we ndereva kuwa andu wega angikorwo wi muthii wa maguru na ni uragera barabara tafadhali thie wega angikorwo ni uratwara boda ngari nduthio wagurire nigetha guthukumire na eteithie family yaku kuwa wega nigetha umihuthire ihinda inene rumirira mawatho ma barabara ona we muthii tiga kuingira ngari na ni urona ni njihuru tiga gwitindikiriria ningiri ona ko ni urihire ri wone ndereva ni muriu ri ka utangireka mbeca icio cithii ume weterere ingi tondu wathie thibitari ri ukuhuthira makiria ma fare ukurihaga. Uyu ni wira witu ithuothe rekei tuteithaniririe tondu ni ithuothe turona mathina maya. Thengio muno makiria David Kiarie ni gukorwo hamwe na ithuĩ mwikaririgite wa Road Safety Association ni gututhereria mamwe ma mawatho maria marathie na mbere kugathikwo ni NTSA. Asante sana Bwana Kiarie. Thengio muno inyuothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithuĩ mureke ndũmĩrĩri igiri uguo. Karish wa number 10, good morning. Thengio ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Wangas Wesh Manda, thengio muno ni ndwa ndũmĩrĩri yaku. Mithamo wa Dodo, good morning. We mwena wa Kagumo Kirinyaga. John Dirago, good morning. Kagenyi Malimali, good morning. We Sharagita Nyandarua. Eric wa Naivasha, asante sana. Mundu gwitwo Kamau Kanyi, thengio muno inyuothe murathie na mbere guturumirira na inyuothe mwakorwo rumanirana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti iria twakorwo nacio thĩinĩ wa Arahũkari Kĩratha. TDA thayo handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra atĩ Arahũkari Kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni emathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biacara yake na muigana wa mbeca nini.